Ngakĩhoka wagĩtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Nĩ tuoka tũhunguranie nawe matũra-inĩ maitũ ũmũthĩ ũyũ arĩ gatatũ ga kiumia, tũgĩtiriha mweri wa mũthatũ nĩ tarĩki 30. Tũtambĩte gũkũmenyithia marĩa tũkĩrĩ namo, reke twambe tũmũrĩke matemo ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ hwainĩ ũyũ. Kĩama kĩa mawakiri LSK gũkĩrĩra rũhonge rwa kũnyabara ũruti wa wĩra wa maabitha a borithi a IPOA nĩ gwĩkururia harĩ gũtabania ũthuthuria wa ikuũ cia mumo wa Gen Z arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwaka mũhĩtũku. Igoti inene gwathana atĩ no nginyanagia maabitha a borithi arĩa matũmĩtwo kũng'ethanĩra na arũrũngani hĩndĩ ya mĩrũrũngano makoragwo na matonyo ma borithi na matikahithe mothiũ mao. Na mũnini wa cibũ wa itũũra rĩa Kamunyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Mũhuro ũrĩa ũrethanagwo nake agĩkũĩrwo kũhahama tũmwana twa mĩaka 17 kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Nyambura wa Wamũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ kĩendekithĩtie rũhonge rwa kũnyabara ũruti wa wĩra wa maabitha a borithi a IPOA rũrĩkĩrĩrie gũtiriha ũthuthuria wa njũragano iria ciĩkũagĩrwo ciatabanirio nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũmwe na iria itabanĩtio thutha ũcio ya ica ikuhĩ arĩ thikũ nini hĩtũku mwena wa Ang'ata Barikoi kaunti-inĩ ya Narok, kũrĩa andũ atandatũ marekũĩrwo kũragwo nĩ maabitha a borithi thutha wa kũhũrwo rithathi. Ihinda-inĩ o rĩu LSK nĩ ĩmenereirie ambunge arĩa makoretwo makĩmenereria riboti ya ceceni ya BBC ĩrĩa yonanĩtie ũrĩa maabitha a ũrangĩri matabanirie njũragano cia mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z. Rĩu kĩama gĩkĩ gĩkĩririkania ambunge aya wĩra wao gĩgatiba nĩ gũtetera Akenya. Mora Wagunya na riboti ĩno. O rĩrĩ, honge itiganĩte cia ũgitĩri bũrũri-inĩ nĩ ithiĩte na mbere kũmenererio kumana na njũragano cia Akenya matarĩ na mahĩtia. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK rĩu nĩ kĩingĩrĩire ndeto ĩno kũrĩa kĩorotete rũhonge rwa kũnyabara ũruti wĩra wa maabitha a borithi a IPOA na kũgonderera wĩra-inĩ wao. Kuona kuma njũragano iria ciatũngirio mbeũ njĩthĩ ya mumo wa Gen Z hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku no macira matandatũ marĩkĩtie ũthuthuria wamo harĩ makĩria wa macira 60 marĩa makoretwo magĩthuthuria. This statistic is not only underwhelming, it is well near proof of dereliction of duty. In such times, laxity, complacency and lack of urgency are tantamount to complicity. IPOA has overstretched the grace and patience of the Kenyan public, and we hereby put the authority on notice that they run the risk of being liable for refusal to act in accordance with their mandate. LSK rĩu ĩkĩenda IPOA na honge ingĩ cia ũthuthuria wa ciĩko ici kũhe kanya ka mbere ũrĩkĩrĩria wa ũthuthuria wa macira maya hamwe na mangĩ makoretwo matabanĩtio thutha-inĩ ũcio nĩ maabitha a borithi wa ica ikuhĩ harĩ kũragwo kwa Akenya atandatũ mwena wa Ngata Barikoi kaunti-inĩ ya Narok. Na tũrahoya na tũkehoka atĩ thirikari itũ na atongoria aitũ nĩ megũkorwo makĩoya makinya marĩa magĩrĩire gũ fast track investigations na kũ ensure atĩ mũndũ wothe wanyitĩkanire na maũndũ ma ũragani, ũhũthĩri mũru wa mahinya nĩ egũkorwo agĩtwarwo mbere na arĩa ma affectirwo makorwo makĩgitĩrwo na gũgĩkorwo makĩheo protection yao thĩinĩ wa witness protection thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. We call upon investigation of all those officers that were involved. Colleagues who are found culpable must be held accountable. IPOA should move in immediately, get statements, arrest those officers involved. The transfer does not give back life. We want justice for those victims, and justice requires that they be prosecuted as provided under the law. LSK ĩkĩgweta njũragano ici ta ũgwati mũnene kũrĩ kĩhoto gĩa gũkorwo muoyo kĩrĩa Akenya mahetwo nĩ gatiba ya bũrũri. Nĩ mamenereirie itua rĩa mũnene wa borithi Douglas Kanja gũthamia maabitha a borithi arĩa merĩkanĩte gũkorwo maratabanirie njũragano icio. Rĩu makĩenda mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Athe Kanja gũtacũkĩria makinya marũmu ma kĩwatho maabitha acio. Tũrahoya Inspector General of Police hamwe na department ya IPOA moe makinya ma naihenya kũ investigate mũthigari wothe kana mbirarũ Wonekanire akĩhũthĩra mahinya makĩrĩte marĩa magĩrĩire kũ manage Gen Zs arĩa marĩ protest-inĩ na arĩa maronekanire makĩhũthĩra mahinya mau kũraga a Kenya, innocent Kenyans mwena wa Kilgoris. Ona wa transfer mũthigari wamũruta handũ hamwe ũmũtware harĩa hangĩ, hau ndũgũcokia muoyo wa mũndũ ũrĩa wakua. Koguo nĩtũrauga thigari itibatiĩ gũtwarwo atĩ kumio handũ hamwe itwarwo handũ hangĩ. Woragana ũbatiĩ kuoywo we nĩ mũragani na ũbatiĩ kũrũgamio wĩra. Ciĩgiĩ riboti ya ceceni ya BBC ĩkĩonania amwe a maabitha a borithi arĩa matabanirie njũragano cia Akenya hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. LSK nĩ yũkĩrĩire gĩkundi kĩa ambunge arĩa mathiĩte na mbere kũhũra ceceni cia mohoro kumana na wĩra wacio, makĩmenda kũrongoreria wĩra ũrĩa mathukĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri wa gũtungatĩra Akenya. Such preposterous arguments and propaganda undermine the essence of parliamentary debate and put our country's august house in unnecessary disrepute and risk of ridicule. We remind elected representatives that the authority bestowed on them is held as a public trust and is for the benefit of the people of Kenya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Igoti nene nĩ rĩathanĩte maabitha borithi arĩa marĩkoragwo wĩra-inĩ wa kũng'ethanĩra na arũrũngani hĩndĩ ya mĩrũrũngano no nginyanagia makorwo na matonyo ma borithi na matigacoke kũhitha mothiũ mao. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Bahati Mwamuye kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandĩtwo nĩ kĩama kĩa mawakiri LSK gĩkuruhania abitha ũmwe wa borithi na gĩkuũ kĩa Rex Masai hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũhĩtũku. Ihinda-inĩ o rĩu igoti no rĩkinyanĩirie rĩathani rĩrĩa rĩaheanĩtwo nĩ ũrĩa warĩ kamanda wa borithi wa Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z Adamson Bungei rĩa kũrũgamia mĩrũrũngano rĩarĩ mũgarũ na watho na athana arĩa mahandĩte cira wa kũregana na rĩathani rĩu marĩhwo ciringi mirioni 2.2. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Ciũria cikonainie na itemi rĩa rũhonge rwa mbirarũ njũragano-inĩ cia mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari mwaka mũhĩtũku cigĩthiaga na mbere kwarahũra marakara. Igoti inene nĩ rĩteanĩirie rĩathani rĩrĩa ũrĩa warĩ kamanda wa borithi Adamson Bungei aheanĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z rĩa gũkanania gũtabanio kwa mĩrũrũngano. Itua-inĩ rĩake ũmũthĩ, mũcirithania Bahati Mwamuye augĩte rĩathani rĩrĩa Bungei aheanire rĩarĩ mũgarũ na watho na rĩa kwagarara gatiba. Is unconstitutional. 5. A declaration be and is hereby issued that sections 50, subsection 1, section 50, subsection 5, and section 50, subsection 6C of the Act and Constitution for violating Articles 50, 160, 172, and 230, clause 4A. Then I particularize. Cira ũyũ wahandĩtwo nĩ andũ 11 kũgerera wakiri wao Pareno Solonka magĩthitanga mũnene wa watho, mũnene wa borithi na kamanda wa borithi Nairobi hĩndĩ ĩyo ũrĩa wakananĩtie gũtabanio kwa mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Nairobi kũrĩ tarĩki 18 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Mũcirithania Mwamuye akĩongerera rĩrĩ nĩ itua rĩagararire kĩhoto kĩa mũingĩ gĩa kũrũrũngana na kwĩyaria, ihoto iria igitĩirwo nĩ gatiba. Rĩu akĩanĩrĩra arĩa mahandĩte cira ũcio marĩhwo ciringi mirioni 2.2. The awards of 100,000 each and in general damages and 100,000 exemplary damages for violation of constitutional rights as awarded above shall be borne by the state and not by the second and third respondents individually. The above quantum of damages shall attract interest at court rates from the date of judgment until payment in full. Costs of this suit shall be borne by the respondents. Ihinda-inĩ o rĩu igoti no rĩathanĩte maabitha arĩa matũmwo kũng'ethanĩra na arũrũngani no nginya makorwo na matonyo ma borithi na matikahithe mothiũ mao na njĩra o yothe. Mwamuye arekereirie itua rĩrĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandĩtwo nĩ kĩama kĩa mawakiri LSK arĩa mathitangĩte abitha ũmwe makĩmũkuruhania na gĩkuũ kĩa Rex Masai, na oho makiuga rĩrĩa njũragano ciahanĩka kana gwakorwo na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku, maabitha arĩa makuruhanio ciĩko-inĩ ici matikũrĩkanaga kuona matikoragwo na matonyo mao ona kana kandi cia wĩra. Rex Masai nĩ gatagatĩ ka makĩria ma andũ 63 arĩa mateire mĩoyo yao kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thukuru cia sekondarĩ cia kũinũkwo nĩcio ikũgũmĩrwo mũno nĩ ũritũ wa kĩmbeca angĩkorwo thirikari ndĩkũrekereria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka thutha wa thukuru kũhingũra tamu ya kerĩ ya mwaka ũyũ. Kũringana na kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia sekondarĩ, thirikari ĩtanyĩtwo kũrekereria ciringi 6,673 harĩ o mũrutwo, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa bithi ya mwaka. O ihinda-inĩ rĩu, kĩama gĩkĩ nĩ kĩhinyĩrĩirie thirikari yambe ĩrĩhe thirĩ ũrĩa ĩrĩ naguo wa ciringi 2,803 harĩ o mũrutwo, mbeca iria itaheanirwo tamu hetũku. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Thutha wa arutwo gũcokereria mathukuru-inĩ kiumia gĩkĩ, mathomo thĩinĩ wa tamu ĩno mabatiĩ kuoya ihinda rĩa ciumia 14 gatagatĩ ka mĩhang'o ĩngĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo arĩ mathako. Ona kũhana oro ũguo, maya mothe maya kũringa ihiga angĩkorwo thirikari ndĩkũrekereria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia sekondarĩ Willy Kuria akiuga kũhingĩrĩria arutwo maũndũ-inĩ ta maya nĩkuo gũcũngagĩrĩria ũregenyũku wa mĩtugo na mĩgomo. Na ciana ici ingĩrega gũthiĩ gũthaka, matuĩke nĩ marega gũthiĩ gũthaka mathako, no kinya marĩũka cukuru kũruta bunjo. Na tamu ĩkoragwo ĩ delicate mũno tondũ ciana ici nĩ ikoragwo igĩcaria kaũndũ gothe cingĩtuĩka irehe thĩna tondũ nĩ tamu ya igerio, nĩ tamu ya MOOCs. Rĩu makĩenda kuona maũndũ mau nĩ mekwĩgwatia, ciĩgwatio ikoragwo i nyingĩ. Koguo mangĩtuĩka matinathiĩ gũthaka no marega gũthiĩ tondũ gũtirĩ mbeca. Kuria atarĩirie atĩ kwa ihinda rĩrĩ thukuru iria cirĩ na motungata ma boarding irehoka bithi ĩrĩa ĩrĩhagwo nĩ aciari o metereire thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo. Ona kũhana oro ũguo, akiuga thukuru cia sekondarĩ cia kũinũkwo ciaya kũgũmĩrwo nĩ ihinda iritũ kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩcerithĩrio makĩria. Thĩna ũkaga day school tondũ day school gũtirĩ ona ndururu ĩrutagwo nĩ aciari, aciari marutagwo mbeca cia ranji. Rĩu wahota gũkĩona mena mathĩna maingĩ mũno na mekuo ma kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra ta rĩu ona tũkĩhinga cukuru macukuru matiahotire gũkiria mĩcara rĩu makĩria oro kuo. Thĩinĩ wa tamu ya kerĩ, thirikari ĩtanyĩtwo kũrekereria mũigana wa ciringi 6,673 gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa bithi harĩ o mwaka. Kĩama gĩkĩ gĩkĩendekithia thirikari kwamba kũrĩha thirĩ wa ciringi 2,803 harĩ o mũrutwo iria ciatigarĩrĩire tamu hĩtũku. Maya magĩũka rĩrĩ thirĩ wa thirikari kũrĩ mathukuru kuma mwaka wa 2018 ũthiĩte na mbere kuongerereka nginyagia ciringi birioni 70. Matũhe mbeca ici cia first term nĩguo tũrĩhe mathirĩ marĩa tũrahingia cukuru namo, nĩguo rĩu mangĩre tũhe icio rĩu macoke magĩtũhe ciringi 6,673 mbeca rĩu cia second term. Kwa ihinda iraya kĩama gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩendekithia gũthũrimwo werũ kwa mbeca iria iheanagwo o mwaka nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma arutwo, gĩkiuga ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ndĩraringana na mbeca iria thirikari ĩgayaga harĩ o mũrutwo. Koguo day school ĩkĩhota kũ progress, ĩkĩhota gwĩka maũndũ mayo tũtarĩte expenditure per day, tuonete cukuru ta day gũkorwo ĩkĩheo ciringi 27,000. Maya magĩthiaga na mbere, arutani anene a mathukuru nĩ morĩtio gũtĩa mwerekera wa ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra arutwo arĩa certificate ciao irigĩrĩirio mathukuru-inĩ nĩ ciarekererio. Reke kũgĩe na level ya andũ kũ reason, no tikũragia hinya cio gũtirĩ cukuru itihananaga ũrĩa nĩ ũratwarithia rĩngĩ no ĩkorete gũtwarithia ũguo. Koguo nĩ wega gũgĩtuĩka certificate iririicwo cigatuĩka ici cigũkũ nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ fees ĩno ĩno nĩ kũgĩrwo ĩtagĩrĩtwo ĩno nĩ ihera rĩtarutĩirwo tondũ maũndũ nĩ maingĩ matũma certificate icio ikorwo cukuru ta office. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Tuoe ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.